Yes, gather cia mwanya muno mwiroreri wa Paxson TV, mwiroreri wa Kikuyu Star TV na mwiroreri wa Chimamoto Media. Muthenya ungi mwega, muthenya uria tugukorwo kigeni taka Coco. Guku ni Kigumo county ya Murang'a kuria aikari agoko matungitwo ni kieha thutha wa mutino gukorwo arahanikire muthenya wa ira haha turugamite mutino wa nduthi uria urakuruhanirie nduthi na ngari na nduthi no kuratwikira kuite andu ana aria marakorirwo magikua othe hau uguo na haha uguo twina aciari a muiritu uria turaigua ati arari nduthi ni kana urakuireire hau uguo na onake ndaigua marathiaga mathiko ni mekora aciari mekora magitutaria matwiri uria kurakorirwo gugithie na mbere uhoro waku tobia nawe tugeithie twire witagwo atia Niĩ nani njĩtagwo Karanja wa Mũtati na gwitũ no gũkũ Gacoco no njikaraga itũra rĩa Gatũmbĩ. Rĩu mũirĩtu ũcio no wa brother yakwa ũrĩa mũkũrũ ũrĩa wĩ mbere yakwa, ũguo no ta mwana wakwa. Rĩu ithuĩ he handũ tũrathiĩte mathiko na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Turuturu, tũrainũka oro thayũ na mathiko marathira oro wega, no twainũka twakinya mũciĩ tũrakora riboti thimũ cirahũrwo uratuika hena mutino oneka Gacoco tuteng'ere. Riu twateng'era ithuĩ na gũkũ Gacoco ri tũrakorire andũ manyaganĩtio haha bara nĩ nduthi no he ngari irarĩ harĩa mwena-inĩ. Riu uratuika andũ acio mekumĩte na harĩa gĩthiũro to mũirĩtu ũcio aroirwo haha na gũkũ njĩra ndiĩ arathiaga na gũkũ mũgũri kana nĩ gwa tata wao. Riu mũirĩtu nĩguo nduthi yagwa maragũithio othe nĩ nduthi na tondu irarĩ speed na irarĩ overloaded atatũ marakuĩrĩire haha tondũ na gũtirĩ ũrokĩrire no ũmwe nĩ arakorirwo agĩtwarwo Kigumo thibitarĩ. Atĩ ũcio ũmwe tũraigua atĩ nginya nĩ mũborithi. Ũmwe ndaigua nĩ mũborithi wa Kangema, ndiũĩ kana ndaigua kana aretagwo anga Maichi kĩndũ ta kĩu Maina kĩndũ ta kĩu ũguo. Mũirĩtu ũyũ ararĩ wa mĩaka igana ũguo? Mũirĩtu ũyũ arakorirwo arĩkia form 4 last year. Nĩ kĩndũ 23 years. Koguo magĩikũrũka marathiaga mathiko? Magĩikũrũka na gũkũ rĩ niĩ ndingĩkwĩra kũrĩa marathiaga tondũ ndingĩhota kũheana ũhoro ũcio, tũramũtigĩte mũciĩ. Rĩu twa expectaga mũndũ tũkũmũkora rĩu ona tũgĩcoka gũkora na gũkũ tũtiramenyaga ũrĩa ũngĩheana ũhoro ũcio. Wa poleni sana na nĩ ngwenda uheane namba yaku. We nĩwe mũciari wa mũirĩtu? Niĩ ndĩ ithe mũnini. Ithe mũnini baba wa weho. Tũgũkorwo tũkĩaria nake bado ũkahakuhĩrĩrio haha ũguo tũgeithie haha ũguo na pole sana nĩ ũkorakorirwo ũgĩthiĩ na mbere muthenya wa ira na njĩra mũndũ wĩ hau ũguo mũndũ ũhũthagĩra barabara ya nyoka nyoka by the way. Ũngĩũka barabara ya nyoka nyoka nĩ ikoragwo very risky. Tarĩu haha tũrũgamĩte nĩ kona njũru mũno by the way. Mũndũ agĩtwarithio na nduthi kana ngari agatwarithia wega. Reke tũgeithio nĩ baba wao wa mũirĩtu ũcio korwo nake agĩtũtarĩria aramũkĩria riboti ĩno. Harĩtwa nĩ Chege David na nĩ ithe wa mũirĩtu ũcio ũrakuĩrĩire haha, na kĩndũ ingĩkiuga nĩ tondũ maũndũ mothe mekĩkaga nĩ ũndũ wa Ngai, no nĩ tũkĩyũmĩrĩria nĩ tondũ nĩ kũrakĩhuanĩkire ũguo. Niĩ nguga harĩa njũĩ na harĩa ingĩhota kuga nĩ tondũ ndĩrarĩ mwena wa Kangarĩ thoko, nĩ tondũ nĩkuo ndutaga biacara. By thaa 11 nĩguo ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ my mother na my daughter mũnini maranjĩra nĩ gũthũkire gũkũ mũciĩ ũhiũhe na ihenya mũno, na niĩ ndĩrakĩgeria ngwĩhĩka nĩguo ngĩũke nĩguo ngĩmenye nĩ atĩa gũthire. Ngĩcoka gũka ndaigua my daughter Esther Wairimũ nĩ ahurũkire na agĩtwarwo thibitarĩ ya kũrĩa Mũri Rangers na akĩrĩ mocarĩ ihinda-inĩ rĩrĩ, na nĩguo rĩu tũrakĩonire wega nĩ tũroke rũcinĩ tondũ tũtingĩgĩthiĩ ũtukũ, na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ mũranyona haha tũrorete Mũri Rangers nĩguo tũgĩthiĩ tuone ũrĩa makĩigĩtwo na nĩguo tũkĩmenye mĩbango ya kũmũigithia wega na nĩ ũndũ wa nginya postmortem. Na nĩ ndagĩkena mũno nĩ ũndũ wa andũ a media mũno nĩ gũtũnyitĩrĩra ona gũtũririkana mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime na amwaramĩrie mĩhaka. No mũirĩtu ũcio rĩrĩa waku rĩrĩa arutaga wĩra ũrĩkũ kana ndambĩtie wĩra kana? Ararĩ student arakoretwo eka last year nĩguo erekĩte form 4 na arakĩperformete wega na tũrakĩrĩ na matarajio. Aumĩte kĩ? Aumĩte na C na nĩ tũrakĩrĩ na matarajio ma gũkĩmũtwara handũ hangĩ angĩgĩtherema, no currently tũronete ambe anyitĩrĩre handũ kawĩra na tũrĩkĩtie application
no ndinagĩkorwo yakinyĩrĩra nĩ tondũ accident nĩ ĩragĩũkire tũterĩgĩrĩire na tũngĩkiuga atĩ to maũndũ mothe nĩ ma Ngai akĩmũhurũkia ũhoro. Mũrori wa Paxson TV kana we ũrakorwo ũkĩrorera hau ũguo tondũ twĩna mũciari wa mũirĩtu ũcio haha no nyende gũkorwo mũkĩmũnyitĩra mũndũ na ciringi yake kĩrĩa wĩnakĩo by the way ke tũmanyitĩrĩre ihinda rĩrĩ iritũ nĩ tondũ tũrakĩmenya na gũbanga mathiko bado ndũkoragwo wĩ ũndũ mũnini nĩ ũbataraga mbeca. Tũhe namba yaku no twĩre nginya marĩtwa ĩkũrehe. Rĩtwa rĩakwa njokere oro rĩngĩ rĩthomaga David Chege Mutati na namba ya thimũ nĩko kĩmiuga na gĩthũngũ kana rĩkĩmiuga na kĩngeno nĩ 0722 104 333 na ingĩcoka kuga na gĩkũyũ tondũ no hagĩkorwo he mũndũ mũgĩkũyũ nĩ 2 noti 7 2 1 noti 4 3 Ngai amũrathime mũgĩkĩnyitĩrĩra nĩ ũndũ tondũ nĩ mũritũ mũno tondũ rokire tũterĩgĩrĩire na nĩguo tũkĩnyitanĩra ithuothe. Ngai amwĩke wega. Marĩtwa watĩrehaga ũ? Ĩrehaga David Chege kana Mutati kana David Mutati. Hihi mwakoretwo mwaranĩirie na mũirĩtu ũyũ waku mũira aumĩte rũcinĩ? Twaranĩirie hwaĩ wa iyo ngĩroka gũthiĩ thoko nĩguo twaranĩirie ũrĩa andũ magĩkoragwo me hau makĩrĩa capa na tũgĩtiganĩra andũ megũgĩthiĩ toro mũndũ rũcinĩ ndegũkiumagara agĩthiĩ mĩhang'o yake. Niĩ njũkagĩra tene rĩrĩa ndĩrathiĩ thoko by thaa 11 ngoragwo ndĩ bara rĩrĩa ndĩrathiĩ thoko nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũmamathĩra. We ũraigua mũtino ũyũ atĩ ũrahanĩkire atĩa? Mũtino ũyũ kũringana na ũrĩa ndĩraiguire wahanĩka araheirwo lift harĩa junction ya gũthiĩ Gatũmbe na gũthiĩ na Mũgoiri Nyoka Road. Unfortunately magĩkinya Gacoco he kona haha sharp mũno nĩguo nduthi ĩrateire control nĩ ũndũ wa speed tondũ barabara ĩyo ndĩrĩ nginya bump na nĩguo maratuĩkire kuona mũtino nĩ tondũ nduthi nĩ ĩrakĩrĩ na speed na maragĩtuĩka kũhurũka othe hamwe na maragĩtwarwo mocarĩ. Sawa pole sana na ngũmenyithĩtie atĩ nduthi yumĩte na gũkũ rũgongo ngari nĩ kũmĩũrĩra yathire atĩ kũmĩũrĩra ũguo haha ũguo nĩguo. Ngari ĩrĩa yaumĩte na mwena wa left hand na arĩa mararĩ mwena wa left makurutũka nĩguo maronire ngari na mona ngari marakorwo magwa mbere ya ngari na ngari ĩrakĩhota kũmeherera na ngari ĩrakĩhota gũkorwo ĩ mwena nayo nduthi ĩrakĩgwa o mwena o haha mũkĩra-inĩ wa bara na maragĩtuĩka kũumia othe na hatikĩrĩ ũragĩtigarire. Sawa. Poleni sana nĩkĩo ũgarani na mũthuri ũngĩ haha ũguo nake etagwo atĩa na atwĩre aramũkĩria riboti ĩno atĩa? Thank you. Thank you nĩ ũndũ wa thank you mũno nĩ ũndũ wa kahinda kau ndaheo njuge atĩ niĩ njĩtagwo Patrick Kairũ wa Gatambia gwitũ nĩ Gatũmbe na niĩ ndĩ uncle wa Esther Wairimũ ũcio ũratuĩkire wa kũhuzikana na mũtino. Njuge niĩ Wairimũ nĩ tũkoretwo nake the last 2 days tondũ ngoragwo ngĩrutĩra biacara Gatũmbe ndĩna gatuka na nĩ thiaga camba. On muthenya wa Jumatano twatindĩte handũ mũgũnda twĩ nake tondũ nĩ tũthiaga nake tũkaruta na akeyonera kanyamũ gake agĩikia mũhuko na guo muthenya wa Jumaine bado no twatindĩte nake mũgũnda na tondũ nĩ tũthiaga nake na tũgatua tũmacani na ngamũrĩha kĩrĩa ngũhota. Rĩu muthenya ũcio nĩguo wa Jumaine ahũrĩirwo thimũ nĩ aunti yake ũrĩa arĩwe my sister ũhikĩte kũndũ gwĩtagwo Mũriranjas na akĩmwĩra nĩ arenda mathi maikaikare nake ta thikũ 2-3 amũteithĩrĩria amũnyitĩrĩre nĩ ũndũ wa handũ arabatarĩte. Rĩu on the fateful day ya ira nĩguo arakoretwo eharĩirie na akaumagara nĩgetha athiĩ kũrĩ we no akinya hau haretwo Kamũng'ang'a Gĩthioro nĩguo ararũgamĩte hau etereire Nissan no thutha wa kũrũgama haroka andũ mena nduthi ũrĩa ndĩraigua mwana arĩ mũborithi wa Kangĩma areĩta Edmond Maina na andũ angĩ erĩa arakuĩte. Hĩndĩ ĩrĩa marũgamire akĩmera harĩa arathi no lift marakĩ mũofire no thutha wa gũthikangĩrĩria ndĩraiguĩte andũ acio onakorwo ndinamona nĩ marakoretwo manyuĩte hihi ndikuga nĩ mũno tondũ ndingĩkĩruta wĩira njuge ũrĩa marahanaga no thutha wa gũtwarithia ngari ĩyo ta about 1 km nĩguo marakinyire gĩthioro-inĩ gĩkĩ muona haha na maratuĩka a lose control
na nduthi ĩyo ĩragwa ona andũ amwe maraheana ũhoro tari mũkinyanĩru tondũ niĩ kũringana na woni wakwa rĩu ndĩ scene-inĩ nĩ ndĩrona nduthi ĩyo nĩ ĩrakinyĩte handũ ĩgakurutũka, koguo ndĩrarĩ head on no nduthi nĩ kũgwa ĩragwĩte ya lose control. Rĩu mũirĩtu ũcio nĩguo na hamwe na andũ acio nĩguo magwa maratuĩkire agũtũngana na ngari ĩngĩ o ĩrĩa ĩrageretie kũmeherera kũringana na ũrĩa ndĩronire ngari na ũrĩa ndĩrona scene-inĩ tondũ ngari no ndĩramĩonire, na mũndũ ũcio wa ngari nĩ arageririe kũmeherera onako no maramĩhutirie mwena. Rĩu thutha ũcio nĩguo ndĩracokire kũnyita riboti kwĩ cũcũ wake na andũ angĩ erĩ atatũ a kuma itũra-inĩ ritũ arĩa maraumĩte na mwena ũyũ, na marakĩnjĩra nĩ hagĩa na accident Gacocho, maranjũria kana nĩ njiguĩte, niĩ ndĩramera ndiguĩte, no rĩu tondũ matirendaga kũ disclose o rĩmwe noguo ndĩragĩcokire rĩu kwanjia gũcaria, no na itananyita riboti kamiri ndĩrahũrĩrwo nĩ cũcũ wake aranjĩra nguthũke na Gacocho nĩ kwagĩa na accident na nĩgetha ndĩmũhe exactly ũrĩa kũhana tondũ mararĩ hamwe na mamu wa mwana na baba wa mwana kũndũ mararĩ mathiko na gũkũ Gaturi Mũrang'a no matirakoretwo mahotete gũkinya. Rĩu niĩ gũkinya haha ona ndinakorwo ndakinya, ndĩrahũrĩrwo nĩ Bishop Kĩirũ wa Pefa na arakĩhe ũhoro ũrĩa kũrĩ na aranjĩra ndĩmũkore na Kĩgumo tondũ tũrecirĩtie mĩĩrĩ gũtwarwo na Kĩgumo. Very unfortunately nakinya Kĩgumo tũtinahota kuonana nao tondũ nao ngari ĩragarũrũkire aramatwara mocarĩ ya Mũri Rangers kũrĩa tũracokire rĩu ndĩroywo nĩ Bishop na aratũtwara nginya kuo, na ndĩratuĩka wa kũ-witness atĩ mwĩrĩ ũcio na mĩĩrĩ wengĩ ĩkũu ĩtuangĩtwo mũno nĩ rami. Rĩu niĩ thutha ũcio nĩguo ndĩragĩcokire ndĩroya magũrũ na tũrathiĩ nginya mũciĩ na nĩgetha tũgĩkinyie riboti kamiri ũrĩa ĩrĩ. Rĩu niĩ ona ũndũ ũrĩa ingĩhoya nĩ Gen Z ĩgĩka maũndũ maya mothe ĩreka nĩ ĩtĩkage kĩa tondũ kwĩ maũndũ mangĩ na mangĩ tũngĩhota kũrigĩrĩria, tondũ rĩu niĩ ndĩraigua from hearsays kũrĩ hihi nĩ mararĩa rĩu nĩ ĩra-overloadĩtwo, rĩu tũtingĩhota kuga exactly mũtino ũrakinyanĩirio hau ũrakinyire nĩkĩ. Rĩu koguo no ndĩmehoe na makĩria makĩhũthĩra barabara ĩno ya Karega Mũri Rangers ĩna kona nyingĩ nĩyo ĩno ĩtagwo nyoka nyoka, na rĩu ona nduthi ĩtuĩkĩte nĩ gũtuĩka overloaded gĩthemba kĩu no nginya ĩrĩremwo nĩ gũtake control kana yeyuna ĩkaremwo nĩ gũkĩrũgama. Rĩu nguga matake care no ningĩ tũkuga nĩ thengiũ nginya kwĩ media nĩ ũrĩa matũririkanĩte na nĩgetha tũiguĩke voice itũ, na rĩu tondũ ona mũndũ ta baba wa mwana nĩ ndĩramenya ndarĩ no hinya ũcio, korwo no gũkinyĩrĩre we wa wendi mwega ũhote kũmũhe ũteithio ũrĩa ũngĩmũhe ona kana thirikari itũ, na nĩgetha tũkĩhote kũhurũkia mwĩrĩ wa mwana witũ ota ũrĩa tũngĩhota kwagĩrĩire, no tuge nĩ wega na tũmũcokerie ngatho. Nĩguo gũtuĩkaga atĩ ngari ĩyo ĩramagerire igũrũ magwa ndĩtiagwa. Niĩ no ndute wĩira kũringana ũrĩa ndĩronire mĩĩrĩ atĩ nduthi ngari ĩyo ndĩgerete mũndũ igũrũ tondũ akorwo nĩ ũrĩa maunangĩkĩte nĩ kũroneka mũno nĩ rami ĩmarĩte, tondũ akorwo nĩ ta mũirĩtu tondũ niĩ nĩ ndĩrathire nginya ndĩramũhumbũria nguo ciothe mwena ũrĩa ũrakururaga barabara ũcio nĩ ũrutĩtwo nyama ciothe nginya mahĩndĩ makaumĩra igũrũ na makaunĩkanga makabeberekanga, ũndũ ũroneka ti ngari ĩmagerete igũrũ no nĩ kũrĩa rĩu nduthi ĩratuĩkire kũgĩa na gũkurura kũu guothe rami igũrũ. Rĩu koguo niĩ no ndute kawĩira kanini kũringana na ũrĩa ndĩronire mĩĩrĩ atĩ ti ngari ĩmagerete igũrũ no nĩo marathire rĩu makinya harĩa he ngari maragũtha ngari hamwe na nduthi na mĩĩrĩ yao, no kuoneka ngĩona na woni wakwa no makorwo mathirĩire o bara-inĩ matarĩ maragĩa na pressure ya ngari. Sawa nĩ ndaigua nginya ngari nĩ yageretie atĩ kũmorĩra na mwena wakĩrĩte. Ngari nĩ ĩrageretie kũmorĩra na ĩkahaicĩrĩra kĩrĩma igũrũ, hihi onakorwo no mũhote gũkĩoya na mbica harĩa tondũ ĩrambatire ĩrathiĩ kĩrĩma igũrũ ĩkĩambata nginya yumĩre kũrĩa harĩa hena mahuti nĩguo ĩracoka na ribathi. Rĩu hau nĩ ĩrambatĩte nĩ ĩrorĩte na ĩkambatĩrĩra kũu. Sawa no twende kũmenya hihi barabara ĩno ya nyoka nyoka hihi no ĩkoragwo ĩhana atĩa andũ makĩmĩhũthĩra, nĩ ĩkoragwo na accident mũno kana? Barabara ĩno ya nyoka nyoka kenjuge nĩ ĩkoretwo na accident tondũ ona ta rĩu ndĩna incident ĩngĩ ya happenete haha tũrũgamĩte na ngari ĩngĩ ya kuma itũra rĩu ritũ yumĩte gũtwara arwaru thibitarĩ Mũri Rangers ũtukũ, no yakinya harĩa ĩkĩremwo nĩ kuoya kona ĩrĩa na ĩkĩgwa hau mũtaro-inĩ thĩinĩ.
na andũ acio nĩ makoretwo mena gathĩna tondũ matiagĩkuire no nĩ magĩire injuries tondũ ona matũraga mathiaga na mĩtĩ na rĩu nĩ over 5 years. Koguo ndingiuga ndĩkoretwo na mĩtino. Ũngĩcoka ũikaikũrũke na haha kĩanda hena karĩma very steep hetagwo Kanabani, ndiũĩ kana nĩ hathiaga like a month. Ngari ĩtokĩte na ĩka lose control ĩkaingĩra mĩciko ĩno ĩkahaicĩrĩra nginya nyũmba. Ona korwo andũ aya mehaha no mahote kũruta wĩra tondũ rĩu aya nĩ ene gũkũ no mauge, na niĩ ona ndingiuga ndirigĩtwo tondũ gwa cũcũ wa mũirĩtu ũcio no amwĩtire maitũ nĩ hau, na niĩ ndĩ mũthoni mũciĩ ũcio, koguo ndĩna ũira wa kuga ũguo nĩguo gũthiaga. Nĩ ĩkoretwo ĩna mĩtino, koguo andũ korwo no mahote gũ take precautions nĩ wega mũno. Sawa. Thengiũ mũno twakena mũno kwaranĩria nawe, na ndiũĩ tũkĩrĩkĩrĩria ũngĩenda kwĩra thirikari atĩ nĩ abata barabara ĩno rĩngĩ hihi ingĩkwo. Niĩ kũringana na woni wakwa na especially rĩu handũ ta haha harĩa tũngiuga nĩ ta hatuĩkĩte black spot kana na hau Kanabani, yes nĩ kĩrĩma-inĩ no hoe thirikari ona korwo no ĩkĩre tũmĩhĩnga tũnini bumps at least nĩgetha ona mũndũ akiuma na kũrĩa agakoragwo akĩmenya hena bump, koguo ndangĩũka na speed hihi teo ĩrarĩ suspect ĩrarĩ na nduthi, na nĩgetha ũndũ ũyũ ũtuĩke wa kũnyihanyiha. Ningĩ andũ atwari a nduthi kana ngari ona no tũkũmoria, na nĩ kũrĩ na ibaũ ona ta haha thutha witũ hena kĩbaũ ona korwo gĩtironeka kĩandĩkĩtwo don't free drive. Rĩu angĩkorwo nĩ hihi gũthoma ũkamenya ndũgaikũrũkage hau ũtarĩ either gear, tondũ wahota gũgĩthiĩ gũcaria gear hĩndĩ ya kũhĩtanire na ũtuĩke wa gũkĩ lose control na rĩngĩ ũgĩgĩa na mũtino mũnene. Nĩ ũguo ingĩhoya thirikari ĩtwĩkĩrĩre tũmĩhĩnga na ĩgĩtũrorere nginya majenzi yakorwo tacio rĩngĩ matirarĩ na driving license no mamateithĩrĩrie mamaheka kothi na nĩgetha hihi magĩtuĩke a gũteithĩka na kũgĩa na ũmenyo hĩndĩ ya me barabara. Nĩ sawa. Thengiũ mũno. Noguo nĩguo mũndũ makĩhana na namba ĩyo tũkorwo tũkĩheo hau ũguo. By the way, namba ĩyo andũ marerora kũu thĩinĩ wa YouTube nĩtũmĩandĩkĩte hau ũguo ya baba wao, nĩ mũkoragwo mũkĩmũikĩria. Ũtuĩrie marĩtwa ĩrarĩ hau David Mutati. ũkomĩcokere rĩngĩ namba ĩyo haha nĩguo tũcoke tũkaranie na mũndũ ũngĩ ũmwe. Thank you, ndacoka rĩngĩ thĩinĩ wa media ndoka kũheana namba ĩyo ya o rĩngĩ nĩ tondũ nĩ harĩ mũndũ rĩngĩ ũtanamĩnyita. Nĩ 0722 104 333 kana na rugenge kĩbogo 722 1 noti 4 3 rĩtwa egũthoma David Chege 3 0722 104 333. Sawa marĩtwa ĩrehaga David Chege. Yes, koguo mũndũ wĩna ciringi yake hau ũguo no ũkorwo ũkĩmũnyitĩra no ũkorwo ũkĩma support, na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ egũkũrathima. Njuga hĩndĩ ĩrĩa waheana kana hĩndĩ ĩrĩa wa support ti kwaga wagaga nĩ kwamũkĩra wamũkagĩra, koguo poleni sana na ndĩramenya andũ aya nĩ mekũmũnyitĩrĩra ihinda-inĩ rĩrĩ ritũ, na poleni rĩngĩ na rĩngĩ. Ndiũĩ kana hena mũndũ ũngĩ kana hena kĩndũ kĩngĩ ũngĩenda kuongerera. Ũndũ ũrĩa ingiuga angĩkorwo harĩ na mũndũ ũngĩ wa itũũra rĩrĩ no ũrarĩ hakuhĩ no oke akĩarie ciugo igĩrĩ o haha itũũra-inĩ rĩrĩ tũrarĩ, na ũmwe angĩkĩrutĩra nĩ wega na oke na akĩarie. He mũndũ hihi ũrarĩ haha ũguo, he mũndũ ũrarĩ haha mũtino ũcio ũkĩhanĩka no ngĩatwarĩrio hanini mũndũ ũrarĩ haha. Sawa kana mũndũ ũkwenda kuongerera kaũndũ, mũndũ ũngĩenda kuongerera ũndũ gũ-comment. Haya sawa, kuja gũ-comment Chege ũrĩa reke comment reke uge kaũndũ. Haya tũgeithia arĩa twĩrĩ wĩtagwo atĩ na nĩkĩ wĩkaga. Okay, nĩ wega mama rĩtwa njĩtagwo Chege wa Karũga na niĩ ndĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ. Nĩ tuge toguo ũndũ ũcio nĩ ũratũkinyĩire na tũraigua twĩna kĩeha mũno tondũ mũirĩtu ũcio nĩ mũndũ njũĩ, nĩ tũmũĩ, mũthuri ũcio ithe nĩ mũrata wakwa mũno, no tũhoe thirikari ĩcirie ũhoro wa ũguo kwagĩrwo bara ĩno ikuũ nyingĩ mũno kuma harĩa Karega kinya haha hetagwo Kanabani, ĩkorwo na jamu ikuũ nyingĩ mũno. Tũtinĩraga ũguo mũthuri ũcio oiga kĩndũ mweri kana mĩeri ĩrĩ hatagwĩte ngari, so no tũrie ona ngona ithioro ũcio ũrĩa cingĩninaninwo no tũrie ũrĩa mangĩtũteithĩrĩria. Kaũndũ karĩa ingiuga niĩ twĩta Gen Z, niĩ njĩtagwo Gĩcaru na nĩ manjũĩ ta Anto. Niĩ kaũndũ karĩa ingiuga twĩta Gen Z, nĩkĩ wĩkaga? niĩ thiaga na nduthi. Ũtwarithagia nduthi? Ndwaraga nduthi na nĩ ngũgũraga nginya karia. Rĩu kaũndũ karĩa ingiuga twĩta Gen Z no twĩmenyerere barabara-inĩ nĩguo tũgerie kũnyihanyihia mĩtino. Atĩ we ũraiguire nĩ atĩa kũrathire mũthenya wa ira? Niĩ ũrĩa ndĩraiguire rĩ, no kuga ndĩraiguire he mũtino wahanĩka na ndĩrakĩigua he andũ atatũ ma basi. We nĩ ũgeragĩra barabara ĩno? Ona barabara ĩno nani no ngeraga tondũ ngĩrĩ o wa bara ĩno. Na ndũgĩthiaga speed mũno? Nĩ ngeragia kũ maintain speed nĩguo ngĩnyihanyihie maũndũ ta maya. Sawa. Thank you.
hendo ongi haho gure kina gya tugeithie twireta gwatia Nani njitagwo Simon Ndegwa wa Jama na ni makite ni uhoro uyu ni ukorwo ndereba uyu wa nduthi ino yaragithirie yarura ngorire na haha arahurira huni no ni gicoka guthikiria hwaini ngioka na ngioka hwaini ndira yakwa ni ndereba uria tukutuma nake ndiramaka muno ni tondu ni wa kuria gwitu Kangema na ndiramaka ni uhoro ucio muno ya ndirakorire ni agwite ni ndinakorwo ndiho mutino ucio kihanika no ndiraiguire kuringana na uria nduthi yathie mundu ucio ni nduthi iyo ni arakinya ni rateire control na rateire control ndereba ni arageretie kuma nayo nigetha amene ta kumiukiria no aria akuite ni maranyuite kanyamu riu no nduthi iyo ndingiahotire gucoka raini uguo riri ikire ngihoya andu aitu kana andu aria turatwarithia kibikibi ici tukona wigiriki muno barabara-ini ni tondu bara ino ho ti handu hega ti bara njega ati ngiko ibara ati ubatie gukorwo ukihanyuka uguo tubatie ku maintain speed na tuthi wega na nigetha tutigacungirie maundu ta maya meguku barabara-ini kana twikore twi thina-ini ta uyu tondu ni kiha muno ta nginya muiritu ucio urakuire ni muiritu munini ahetwo lift no lift ni iramucungiririe gikuo giake uguo ingimuhoya ona ithuĩ twĩ gũkũ barabara-inĩ tũkorwo na wĩigĩrĩrĩki twĩmenyerere na nĩgetha tũmenye mĩoyo itũ ngũmũtiga na macio na andũ acio nĩ marowaine na makĩmũhe lift ngwĩciria matiowaine tondũ mũirĩtu kũratuĩkaga arathiĩ amũrira nja gwa tatawe no weke arahoya lift koguo rĩu mararĩ andũ ana anake atatũ mararĩ anake atatũ kũrĩ ũmwe arakuire agĩtwarwo thibitarĩ tondũ ndarakuĩte acio angĩ atatũ mararĩ haha marakuĩrire haha acio angĩ mararĩ haha erĩ nĩ ndereba ũcio ũngĩ ucio nĩ mũthigari wa kũrĩa Kangema korwo nĩ ihiga-inĩ nake mwanake wa nduthi nĩ wakuagĩrwo hau stage Kangema koguo mararĩ atatũ anake na mũirĩtu wa kana nĩwe ũraheagwo lift ndinanyita haha hararĩ andũ aigana arũme nĩo mararĩ arĩa anake erĩ haha ũmwe arakuĩrĩirie agĩtwarwo thibitarĩ kũrĩa ahũkĩire njĩra-inĩ acio nĩ atatũ na wauga mararĩ ana mothe mararĩ ana mwirori wa Kikuyu Star TV uguo niguo maundu makihana na tukiri barabara-ini ino iyuikaine ta ya nyoka guku ni kaunti ya Murang'a Gacoco na ni kuria mioyo ya anake eri na muiritu umwe iragikorwo igithirira bara ino na kuragituika ati ni nduthi iragikorwo igikigwa iragikuruta na utoria uragikiona ngina iratu gukiri na thakame ngina bara-ini ino na koguo ni bara igikoragwo very dangerous na ni wagikigwa kuringana na baba wa muiritu aragikiuga ati muiritu ni lift aragikoretwo akihetwo no magikinya haha uguo nduthi gukiyuna iragikorwo cruise control na maragikorwo magikuruta bara na utoria uragikiona ngina iratu cio cikiri haha uguo koguo tugakihoya Gen Z kana anake magikorwo magikorwo na wĩigĩrĩrĩki rĩrĩa magikorwo magitwarithia nduthi ciao koguo ri handu-inĩ ha Kikuyu Star TV ni geto DPP